Ni igongona rĩa kũngania mbeca cia kũrekereria waki wa kanitha wa St. Francis of Assisi Ruiru County-inĩ ya Kiambu, rĩrĩa rĩrehire hamwe President Uhuru Kenyatta na atongoria angĩ a kaunti ya Kiambu. Akĩnyitĩrĩra kwĩhanda gwa thirikari yake mbara-ini ya ungumania, President Uhuru Kenyatta augite ungumania ũkoretwo ũgĩcokia bũrũri wa Kenya na thutha matĩna maingĩ, na nĩ ihinda rĩa andũ othe gũtua itua rĩa kũrũa na ungumania. Msingi wa taifa ukianza na msingi wa familia ni umoja. Watu wakishirikiana, watu wakipendana, hakuna lolote ambalo hatuwezi kutimiza. Na arĩa meyete nĩo marũgamaga kaya mũno, tondũ he handũ manyitĩtwo. Mũtumia wĩra wake nĩ gũcokanĩrĩria na kwaria na mĩtugo na gũcokanĩrĩria andũ nĩma. 50% ya mapato inatoka hapa Ruiru. Mwongethaka ona Kiambu-inĩ yagwa. President nioritie atongoria na akenya marĩ othe kweherio ũteti mbara-inĩ ya ungumania, akiuga kaingĩ mutugo wa ateti ũkoretwo arĩ kũhanyũkaga kwĩhitha mathagu-inĩ ma ndũrĩrĩ ciao rĩrĩa manyitwo magĩtubĩra mbeca-inĩ cia mũingĩ, na rĩrĩa maraiya makoragwo makĩrĩa na bamĩrĩ ciao. Kupigana na ufisadi, tutapigana. Wakati ulikuwa unafanya mambo ya ufisadi, uliiba peke yako. Hii ni jukumu letu sisi wote. Lazima tupigane na ufisadi katika taifa letu la Kenya. Gutire shiringi ege yake abue kora yagirire guthie kuria yagirire guthie guteithia andu aitu na ithu twe nyumba emwe na President Uhuru Kenyatta niwe mutongoria witu na twa mathurire hamwe mena Deputy President William Ruto na ugwo niguo twathurire ta Jubilee me kindu kimwe. Maiya meyumiritie thutha wa atongoria matiganite kwihingurirwo thitango ciigie ungumania ta gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu, ũrĩa ũng'etheirwo nĩ thitango ithathatũ igoti-inĩ, na gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko, ũrĩa werĩgĩrĩirwo gũkinya igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.